Nigo kenete ugithikiriria we mucie kana riria wĩwĩra-inĩ o kĩrĩa kana kĩnyua hurũkĩte kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio gũnĩ thaa ĩmwe ĩgatikĩria ndagĩka 22 ũmũthĩ nĩ mweri mwerũ mweri wa gatatũ happy new month mũthenya wa gatano mweri ĩmwe mweri-inĩ wa March. Maya nĩmo magathĩti-inĩ na ũhoro ũrĩa ũhetwo warie ngathĩti ĩno ya Taifa Leo ya gĩthweri bũrũri-inĩ ũyũ yandĩkĩtwo Kalonzo asimtegemee sana Raila Odinga wala ODM. Gachagua afaa kuanza kujitafutia dira kisiasa, ni dhahiri anatelekezwa. Ushirikiano wa Ruto na Raila Odinga ni mzuri kwa utangamano wa nchi. Mchungaji Benihin aliacha nchi hoi badala ya kuiletea uponyaji. Wakazi wauliza rais atatimiza ahadi lini. Familia yadai haki baada ya binti yao kufariki ndani ya seli ya polisi kwa njia tata kaunti ya Kirinyaga. Naibu gavana wa Kisii atimuliwa mamlakani licha ya kujitetea. Lalama wahudumu wakiongeza nauli, wanafunzi wakielekea mapumzikoni. Kaunti ya Kisii yazindua kamati kuzima ajira kwa watoto. Hofu watu 220 wakitibiwa malaria kaunti katika wiki 5. Furaha ya mapacha yageuka majonzi, mke akiaga dunia baada ya kujifungua watoto 3. Homa Bay sasa yawania kuandaa kongamano la ugatuzi. Waziri apewa siku 30 kutoa hatimiliki ya ardhi ya KICC. Niko tayari kumenyana na wanaomezea kiti katika AU, asema Raila Odinga. Wanawake wawili waliojifanya kuwa mawakili Nairobi watiwa nguvuni. Ororeto warie gatheti-inĩ ĩno nĩguo ũyũ. Hatua ya Raila yazua msisimko katika One Kenya Alliance. Hagekĩrwo mbica ya Martha Karua, Cyrus Jirongo na Kalonzo Musyoka manyitanĩte. Naguo warie-inĩ wa mbica ĩno hagekĩrwo mbica ya Kalonzo Musyoka ĩkĩrĩ nene. Mbica ĩyo ĩngĩ nini ĩgekĩrwo ya Gideon Moi, Cyrus Jirongo na Kalonzo Musyoka. Na ĩkandĩkwo Kalonzo atoroka Azimio. Juhudi za kufufua mrengo wa Kenya One Alliance OKA zimeanza kushika kasi kufuatia mkutano ulioitishwa na mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi Jumatano, katika hatua inayoweza kugawanya muungano wa Azimio la Umoja One Kenya. Azma ya Raila Odinga kumezea mate mwenyekiti wa AUC imeacha pengo katika uongozi unaong'ang'aniwa na vinara. Haya, rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩna ngathĩti igĩrĩ peke yake. Ndinamenya ngathĩti icio ingĩ kũrĩa ithire, ndaciona nginya nenda-inĩ anga gũtirĩ, no nĩ sawa. Twĩna ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya Daily Nation. Na ng'ano cia page 1 ngathĩti-inĩ ici cierĩ nĩ maũndũ megiĩ mũng'ethanĩro hana rĩu tango kwĩrengetwo mũtwe no gũtabataba maratabataba matiramenya wega nĩ nakũ. Maya nĩ maũndũ ma wagagu mũnene, hihi ona gũtukanĩrwo gĩkĩ kĩũndũ gĩkarehwo nĩ Raila Odinga gũtangatha na ndeto nĩ iroimbũka atĩ nĩ aretha gĩtĩ kĩa ũtongoria wa AU. Na nĩ kũroneka o rĩngĩ akĩrutithania wĩra na thirikari. Mũng'ethanĩro gũkambĩrĩria kũgĩa na ngucanio, andũ amwe makĩenda gwĩkĩra iratũ cia Raila. Oho no kũratuĩka mũng'ethanĩro nĩ ũndũ wa kũrigwo nĩ nako no marageria kwĩvangania, ona angĩ makambĩrĩria gũthondeka ngwatanĩro njerũ cia gĩsiasa. Maũndũ maingĩ mũno nĩ marathiĩ na mbere mwahũ-inĩ ũyũ wa Azimio. Na ngathĩti ici maya nĩmo maũndũ marĩa irarĩkĩria. Ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1, ngathĩti ĩno rega mũng'ethanĩro ũrete kũharagana, Azimio break up fears. Na gaka nĩ kaũndũ kangĩgĩcoka gũtuĩka nĩ gekũmenyeka wega weekend ĩno nĩ kũratuĩka. Rĩu maũndũ mathiĩte na mbere na kũnyitana thĩinĩ wa mũngano ũyũ wa Azimio. Kĩama kĩa Jubilee na kĩama kĩa Nanke Kenya, ici nĩ ciama cia bata na ciama nene thĩinĩ wa mũngano wa Azimio. Nĩ ciĩtanĩte na ciama 13 na ciĩtanĩte gũthiĩ mũcemanio nĩgetha makarie mamenye nĩ atĩa. Tondũ nĩ kũroneka Raila Odinga rĩu nĩ athiĩte
na mbere na kutania wira na President William Ruto agithia na mbere na gwetha gaturwa ka utongoria wa EU koguo ciama ici ne cietanite mucemanio ciama 13 hamwe na kĩama kĩa Jubilee na kĩama kĩa NARC Kenya na ngaigua atĩ ũyũ nĩ mucemanio wa ciama ici gũcira nĩgetha atongoria ciama ici makorwo makĩmenya nĩ nakũ kũngĩ mangĩgĩkorwo makĩrora kana gacĩra karĩa megũkĩoya kũngĩgĩkinya nĩ atĩ Raila nĩma nĩ agĩthiĩte mwena wa gĩthirikari. Ngathĩti ya Daily Nation ganũrwo page 1 no the choice na ngathĩti ĩno Raila exit Moi Kalonzo meet na kaundu gaka gagacokia uhoteku wa gucokia mwahu oro githini wa muungano wa mung'ethaniro. Kalonzo nĩ kũroneka arateng'era ihenya nĩ arenda gwĩkĩra iratũ cia Raila Odinga gaka ti kaundu gagũkorwo ke raithi na nĩ kĩambĩrĩirie gwĩbangania. Rĩu nĩ acemanĩtie na Gideon Moi na gaka nĩ kaundu ataramu mararora makoiga gaka no kaundu ka mĩbango ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere tondu Gideon Moi kuma hĩndĩ ĩrĩa mahotirwo ithurano-inĩ cia mwaka wa 2022 we nĩ athiire akĩhithania no rĩu nĩ kũroneka nĩ ta acomokete. Ndeto icio ciothe ci ngathĩti-inĩ ici igĩrĩ ndĩ nacio rũcinĩ rwa ũmũthĩ icio ingĩ igĩkinya tũtarĩkĩtie no tũgũgĩcirora no nyambĩrĩrie na ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno raiga kwĩna wagagu tondu dalili ciothe rĩu nĩ ironania atĩ muungano wa Azimio ũrorete kũharagana. Nĩ kũratuĩka atĩ maũndũ magĩthiĩ na mbere na kũnyitana thĩinĩ wa muungano ũyũ wa Azimio. Ciama ici imwe cia muungano ũyũ kũratuĩka itongoretio nĩ kĩama kĩa Jubilee na kĩama kĩa NARC Kenya nĩ ciĩtanĩte mũcemanio na mũcemanio ũyũ wĩtanĩtwo wikendi ĩno na kũratuĩka ũyũ nĩ mũcemanio wa kwĩbangania werũ. Maya nĩ maũndũ marathiĩ na mbere thutha wa Raila Odinga rĩu kuonekana nĩ ahutatĩire ciaca cia mũng'ethanĩro. Oho rĩu nĩ ũkũmenya atĩ Raila nĩ aroneka akĩrutithania wĩra na thirikari o agĩthiĩ na mbere na kwĩbangania ndeto-inĩ ciĩgiĩ ithurano-inĩ cia EU koguo ciama cia mũng'ethanĩro wa Azimio ikona itingĩikara oro ũguo nĩ cibatiĩ gũkorwo cirĩ na mĩbango mĩerũ. Ciama 13 ngathĩti ĩno rega nĩcio igũgĩkorwo igĩthiĩ mũcemanio na nĩ mũcemanio wa wikendi ĩno na nĩ kũratuĩka atĩ delegates ta ngiri ĩmwe a ciama ici nĩo megũkorwo makĩgomana nĩgetha makorwo magĩtua itua rĩa nĩ na kũmekũrora. Angĩkorwo delegates arĩa metĩtwo nĩ megũkorwo makĩgomana na macoke gwĩtĩkanĩria ciama ici nĩ kũrehokwo atĩ no ikorwo igĩtangatha nĩ cieheria thĩinĩ wa muungano wa Azimio. Azimio ĩtongoragio nĩ honge igĩrĩ nene, he kanjũ ya muungano na nĩ harĩ kanjũ ĩrĩa nene ĩkoragwo na mahinya na matua. Uhuru Kenyatta nĩwe chairman wa kanjũ ĩno nene ĩkoragwo na mahinya na matua. Neno kanjũ nĩ ĩkoragwo na hamwe nangĩ andũ megũthi thĩinĩ wa muungano ũyũ wa Azimio, Martha Karua, Charity Ngilu na Sabina Chege gũtuĩkaga atĩ no kanjũ ĩno nene ya matua thĩinĩ wa Azimio na gũtuĩka Sabina Chege tayari we nĩ akoretwo atangathĩte atĩ nĩ ahutatĩire maũndũ ma ciaca cia mũng'ethanĩro we akoretwo akĩrutithania wĩra na President William Ruto. Andũ angĩ a bata thĩinĩ wa muungano ũyũ wa Azimio nĩ harĩ Peter Munya wa kĩama gĩa PNU no harĩ na Mwangi wa Iria, Jeremiah Kioni aroiga mũcemanio wĩtanĩtwo na akawĩta Limuru 3 na akoiga nĩ mũcemanio wa kwaria ũhoro wĩgiĩ mabataro na maũndũ marĩa mangĩtũhaca nĩ maũndũ ma gĩcigo kia Mount Kenya. Rega maũndũ ma Mount Kenya nĩmo magagĩkorwo me metha-inĩ. Kĩoniorio nĩ aroiga atĩ no mage gũkanarĩria ndeto cia Raila gũkorwo agĩetha gĩtĩ kĩa AU na aroiga matikaria ndeto ici tondũ nĩ marona rĩrĩ nĩ itua rĩa kĩbamĩrĩ na itua personal rĩa Raila. No Kĩoni nĩ aretĩkĩra akoiga nĩ makaria ũhoro wĩgiĩ mĩbango mĩerũ ya gĩciaca. Ĩno nĩ mĩbango ĩrĩa ĩroneka no ĩrathiĩ na mbere na kũnyitithio thing'a. Kĩoni no aroiga atĩ ũhoro ũngĩ magakorwo makĩarĩrĩria nĩ ũhoro wa ũrĩa gĩcigo kĩa Mount Kenya atĩ gĩcigo gĩkĩ nĩkĩo kĩhutĩtio mũno nĩ magoti maya makoretwo makĩgathĩkwo nĩ thirikari. Na Kĩoni akoiga andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya no gũthĩna marathĩna tondũ maũndũ marĩa me mao nĩmo maroneka nĩ mahutĩtio na magacoka gũtindĩkwo mũno nĩ mĩbango ya magoti ya gĩthirikari. Wakiri Willis Otieno nĩ aroigĩte atĩ rĩu tondũ Raila nĩ athiĩte gwĩ thirikari atĩ andũ arĩa othe mararĩ nao thĩinĩ wa mũng'ethanĩro o nao no tuge me thĩinĩ wa gĩthirikari. Kĩoni araheanĩte Otieno araheanĩte mũhiano na akoiga nyoka ĩngĩmeria kĩũra ona kĩrĩa kĩũra gĩkũrĩte kĩrĩa kĩnda ya kĩũra gĩcokaga gũtuĩka kĩa nyoka. No Kĩoni aroiga matiũĩ ũhoro ta ũcio ti kuga nĩ mathiĩte gwĩ thirikari na aroiga ti ciũra ciothe ningĩ ingĩgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ imeragio. Kĩoni mena kanua o matiathire mũcemanio ũrĩa wĩrĩga gwĩtanwo nĩ Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka kiumia kĩhĩtũku nĩ etanĩte mũcemanio kũrĩa Jaramogi Oginga Odinga Foundation na ningĩ ona matinacoka kũrũmĩrĩra Raila hĩndĩ ĩno arathiĩte kũrĩa mwena wa Homa Bay. Gaka nĩ kaũndũ karatuonia matirĩ maraiganĩra na ũrĩa maũndũ magĩkoretwo thĩinĩ wa mũngano ũyũ wa Azimio. Karua na Kĩoni o hĩndĩ ĩno Raila ararĩ kũrĩa mwena wa Homa Bay mararĩ Murang'a gũkũ Murang'a makoretwo magĩtetana andũ akũrũ arĩa manyitirwo. Aya nĩ andũ arĩa manyitirwo magĩcoka kwĩrwo atĩ nĩ agĩkundi gĩtarĩ gĩtĩkĩrie kĩa mũngĩkĩ. Uhuru Kenyatta
Kenyatta uri ukoretwe muruna waku wa Raila Odinga we ndaritie maundu maya mothe ona gutwika ndeto ingi ni iroiga ati Uhuru ndarera iyukia uhoro wa Raila gutwika ati ni arathie kuhuranira giturwa giki kia AU ogwo ngathiti yo ni iroiga ati kwina kigagayo kinene tondu Raila onake no hari tundu twingi ataroimukania Raila kandi ciake arathaka aigite hakuhi na githuri giake na toazimio ina wagagu ona thiini wa kiama kia ODM ni kuratwika wagagu ni munene na ni kuratwika wagagu ungi munene nginyagia ne thiini wa muungano wa githirikari muungano wa Kenya Kwanza wagagu thiini wa Kenya Kwanza no korogi ukatondu Raila riu ni aroneka ni athengereire mwena wa githirikari undu murehete wagagu ni ndagweta ni nduma iria Raila araiga maundu nayo Raila ndari arahithurania maundu make mothe oho Raila ni aroigite ona kungikinyanira ati ni aguthie kuria Addis Ababa ni aricokaga na mucii ni aroigite Addis handu haraya no mathaa meri kuma Kenya na maundu maya mothe makoneka ni mucoro wa Raila Odinga nigetha aige maundu make o hakuhi nake guoka ni uteti gathitio ni roiga gutire muteti ungiohana Raila Odinga Raila ona ndahotaga guthomeka giuteti na no eke maundu ona maria matatanyitwo na muthenya wa muthi areka maundu maria matarataukwo wega na gukoneka Raila arenda andu maikari uguo matekumenya wega ni na kwangirora na gaka ni kaundu karia gaikoretwo ge siasa-ini cia Raila mahinda-ini me mothe gathiti ni roiga kwina ciagago andu makegeria gwibangania aria angi makegeria kwiyuria ni nako na hihi muungano uyu wahota gucoka gutwika riu ni gukua urakua gathiti ni gathiti ya The Standard Faith Moni Odhiambo gathiti no roiga niwe president mweru wa kiama kia mawakiri bururi-ini LSK Odhiambo ni arahotete mawakiri maria mangi megatu amwe ta Njoki Bose Caroline Kamende Odume na Peter Wanyama nage niwe president wa keri wa mutumia wa kiama giki kia LSK wa mbere ari Rachel Omamo Odhiambo arari deputy president o kiama giki kia mawakiri kia LSK na ni arahotanite arahetwo kura 340 Peter Wanyama ni onari wa keri arahetwo kura 2,122 ateti gathiti no raiga ni maraigirire maundu maya megi ithurano cia mawakiri na Odhiambo ni aranyitagwo baru ni Raila Odinga Odhiambo uyu ni aranyitagwo baru ni Otiende Amolo na Okongo omogeni mena Otiende Amolo oririkane ona mawakiri Martha Karua na kuratwika ona kana wakiri kuratwika nake ni aranyitaga baru Njoki Bose mawakiri tu no maikagia kura hindira marathura kana maracagura atongoria ode twende gataririo ni gathiti eno ya The Standard gathiti eno ina rugano rwa kiha muno riu MPs nio mahitukirie magoti maritu kuri ya Kenya no riu MP aria nio mahitukirie magoti maria marituhire ya Kenya ni mambiriirie gwitua uria mena tha na muingi makiugaga uria Kenya marituhirwo ni maundu ririkana nio mathire mbunge makihitukia magoti maya no riu ni mambiriirie gwitua ati uria mena tha na Kenya ni undu wa Kenya kurituhirwo ni magoti MPs aya ni undu wa kuona Kenya ni mathiete na mbere na guteta na Kenya ni marakarite riu ni mambiriirie gwitua uria me mwena wa muingi na gathiti no rega gaka ni kaundu ga kuririthia andu na guthirikia andu riu MPs aya amwe ona ni mambiriirie kwira muingi ati ndukarihe magoti maya mamwe ni kuona maundu ni mathire ta mekunyitana na ona no gathiti no rega ona MP muingi atia murigo wangikorwo ni urituhire muingi aya MPs nio matumite murigo urituhire muingi tondu nio mathire mbunge na makihitukia magoti maya ta riu arimi othe ni marerwo makorwo na rethiti cia KRA nigetha hindi ciothe marendia kiria mendagia magakorwo ni mararengwo igoti uhoro uyu kuratwika ona niguo ramakitie arimi hindi no marana kigomano kiharo-ini kia General matejagwo ni kuria Kandara Murang'a hindi ya kigomano giki MPs ni maracokire kunyitanira na arimi kuingatithia afitha a KRA aya ni afitha a KRA aria marathiete gutariria arimi a makorobia uria marikoragwo makirengwo magoti MP wa gicigo giki etagwo Edward Muriu anari umwe wa aria marokagirira afitha ya KRA afitha KRA ni wira wao mararutaga wira uria mahetwo ni watho uria MPs mahitukirie bunge koguo afitha KRA marathiete kwira arimi uria marerengagwo magoti no maracoka kuingatithio ni arimi o ndomwe na aya MPs Muriu mari na MP wa Kandara Njuguna ni maroiga magoti maya ni megucoka kuhinyiriria arimi Njuguna ni aroritio ni gathiti no gitumi gia kuingatithia afitha KRA Njuguna uyu ririkana na MP aroiga ati ndaroi watho toyo wiho ati na watho uyu nderitwo ukarigo endaga erwo no anorio ni gathiti no ndoi watho uyu wari thiini wa Finance Act iria muhetukirie kuria bunge aroiga ndaroi Njuguna uyu ndagwita MP mugima aroiga ati thiku igiri mbere ya mucimanio ma arimi a makorobia kuria Murang'a
Murang'a ati niguo acokire kumenya ati arimi a makorobia na arimi aria angi ni mabati gukorwo makirengwo igoti hindi iria media kiria marimaga riu na ni aroiga ati ni gwetha uteithio wa wakiri nigetha ataririo wega watho ucio wiha uyu ririkana ni watho MP uyu ahitukirie bunge kuria bunge mwaka muthiru na ndoi niki ahitukirie ngatheti ino niroiga arimi a avocado riu no gukaya marakaya ni undu wa magoti arimi maroiga ni undu wa kwirwo makoragwo na rithiti ici cia urihi wa magoti cia KRA arimi a avocado ni morite bururi-ini wa Kenya magathie kuria Uganda na magathie Tanzania arimi aingi ndukuratwika ni aria maikarite oro uguo na avocado ciao nguru ibati gukorwo ikiendio no gutire mundu urathie kumagurira riu nake muriu uyu wa Gatanga MP ni aroiga ati ni gukorwo agitanaria na chairman wa KRA etagwo Anthony Mwaura nigetha amwire ati arimi ni maregete watho uyu mweru Mwaura uyu chairman wa KRA oimete oguko Kandara ona minister wa Kigena Professor Njuguna Ndung'u ona ake oimete oguko Kandara ona MP wa Mukurweini witagwo John Kagucia ni arahuriirwo thimu ni ngathiti ino nigetha orio horo wa watho uyu ona akireta aratukanirwo tondu ndanaria uria aragia Kagucia ni mundu aragia na kana ni MP wa umwe wa aria maragia muno no ahurirwo thimu ni ngathiti ino aroigire ndikomba kugweta ndeto icio ni nguciaria baadaye Nyutu Senator wa Murang'a aroiga watho uyu ati ni mweru na abitha KRA ati kaundu-ini gaka ni megwicoka gutwika ati ni marikoraga arimi nginya mugunda-ini nigetha mametie igoti watho uyu mweru uroiga abitha KRA mariukaga nginya we murimi kuri uri nigetha witio igoti na Nyutu aroiga haha KRA ona yahota gukorwo ikihuthira mbeca nyingi gutengeria magoti gukira magoti maria mangigicoka gutwika ati ni mararogota na kaheana muhiano ni ta kuriha insurance ina goro ona gukira ngari iria urarihira insurance riu MPs amwe ni maroiga ati watho uyu makihitukia bunge ni wahanyukitio ona magacoka makoiga ati mahitukirie watho matoi ni kigi thiini wahome wa Matinga na Senator wa Nyeri aroiga riu thirikari ni ibati gukorwo ikihana kana itige guhana tari muhinga kuri arimi na wa Matinga ni aroiga ati riu ni amenyete watho uyu wina maundu mangi maingi ma kuhinga andu na muno makiria arimi giciuni kia Mount Kenya ona wa Matinga akoria uria muguri wa kahua kuma ta kuria Ngeretha agirwo oke guku bururi-ini wa Kenya agure mashini ya urihi wa magoti aroiga muguri tocio mungimwikirira mihinga handu ha gutinda agiuka kugiana na inywe no kurangiura bururi-ini wa Kenya athii agure kahua kuria kungi riu ithagathago-ini ici ciothe ona gutiramenyeka wega no gatagate ka murimi muguri kana broker gutiramenyeka wega no bati gukorwo akiheana invoice ino ya KRA ino itagwo ya e-teams riu haha murimi ngathiti roiga murimi urona ciringi kuma 24,000 no mwaka atangathe mapato make nigetha aguthagwo igoti ririkana mundu wothe uthukumaga ciringi makiria ma 24,000 ni akoragwo akiguthwo igoti riria ritagwo ria mapato igoti ria pay no ririkane arimi aria mena mbeca nyingaingi no mari koragwo makiguthwo igoti riria ringi ritagwo ria turnover tax kana igoti ria TOT koguo haha arimi ni hindi maracoka kumenya maundu ria mahana no riu uhoro wa kihani ati MPs aria mahitukirie watho uyu bunge riu nio maroka kuririthia arimi kuririthia muingi ona mwe gukoneka no kuhitukia mahitukirie watho matiamenyaga ni kimathi ya kuhitukia na ndeto icio ciothe cingathiti-ini ino ya The Standard uhoro ungi funny uyu ni uhoro wa kieha ati mundu no aturi akayaga nigetha aheo ugitiri no ona akaya aheo ugitiri ndekuheo no hindi iria mundu ucio oragwo ni mikora thutha wa kukaya aheo ugitiri mikora ya muraga mathiko make magakorwo mena ugitiri munene muno tunari uhoro wa Thomas Kibet ni mwalimu munene wa thukuru witagwo Kagiru Primary School uyu mwalimu aratuire oigaga maheo ugitiri uyu ni thukuru wikure muno wa Baringo mwalimu uyu aratuire oigaga maheo ugitiri ni uria matuire matharikirwo ni mikora mwalimu uyu na ndaronaga arathirwo mutwe mwana wa miaka 9 no mikora iria yathiite kumutharikira akiya ng'ombe kwoguo uyu arathwo mutwe noguo maitho make macokire gutwika matiku na maitho make morire hau koguo na njira nguhi Kibet atuire ahoyaga uteithio wa kuheo ugitiri kuma mwana wa miaka 9 mwalimu thukuru yarathomithagia uratuire utharekagirwo na maita maingi ni mari arutwo matarania guthoma ni undu wa gutharikirwo ni mikora muthia ona atuire akaite kuma wa miaka 9 Kibet aracokire kuragwo no mikora oro ino no akua muthenya wa ira mathiko-ini make kurari borithi hakuhi mithemba yothe kuratwika ati kurari nginyagia ngari iria cietagwo amad ngari iria cia kejesi kuratwika ngari cinari guku cie nyingi na ni kuracoka gutwika ati ni kuratwaritwo ikundi cia kuguoyohia cia borithi kuratwaritwo GSU gwatwarwo RDU gwatwarwo nginyagia jeshi gwatwarwo borithi ya kawaida na abitha othe kuratwika marethaite na matharaita ma hinya matharaita ma gutwanda o hindi ria mwalimu arikitie kuragwo ni mukora ni kuratwika nginya barabara-ini
ate ngari nä irarugamagio nigetha ithurimwo na ate nginya barabara borithi na jeshi marahuthagira binoculars marahuthagira ndurumeni kumurika mikora haria ingikorwo ihithite ni kuratwika ati ona ngari igithiaga abithaya matiretagirira ngari irugame ni kuruga mararugaga ngari igithiaga magacoka makegaragaria ithaka-ini nigetha monie mikora uria mena ururu na uria matarenda ithako wathie mucie kwa mathiko maya koko mwalimu arathikagwo kuratwika mathiko-ini kurahanaga tari muito wa borithi no na meka minyonyo yo yothe Kibet ndangiriuka ni arakwite na arikorwo mekite uguo muoyo Kibet arathirwo February 10 na arathirwo agithie thukuru riu na meka maundu macio mothe nginya kurora mikora na miwani ya binoculars Kibet atura hoyaga uteithio wa ugitiri muthia agikua ngirikia na ngathĩti ya Daily Nation riu Gideon Moi thutha wa kwagwo muno nĩ kũroneka nĩ ũibuthũkĩte na gaka nĩ kaũndũ karonania mĩbango ya Raila Odinga ya mĩbango ya Kalonzo Musyoka ya kwenda kũrirũkia ngwatanĩro ĩrĩa yarĩ nayo yetagwo ya One Kenya Alliance na mũno makĩria nĩ harona ka mũbango wa Kalonzo Musyoka wa kwenda kuoya ithenya rĩa Raila Odinga rĩrĩ nĩ ithenya rĩrĩa Raila angĩcoka gũtuĩka nĩ egũtiga angĩkorwo nĩ egũkinyanĩra gwetha gĩturwa kĩa ũtongoria kũrĩa kwa AU. One Kenya Alliance mbere yarĩ ya Kalonzo nĩ harĩ na Gideon Moi nĩ harĩ na Musalia Mudavadi na hari na Moses Wetangula na aya othe manyitanĩte mena mathugutani kuigwa atĩ Raila Odinga nĩ ekũrũgama ithurano-inĩ cia mwaka wa 2022 othe nĩ mecirĩtie nĩ megũkorwo makinyĩtwo mbaru nĩ Raila Odinga. Raila endagwo anyite ũmwe wao guoko no Raila agĩcoka kũrega na akiuga nĩ kwĩrũgamia na oiga ũguo noguo magĩcokire gũthondeka One Kenya Alliance mbere ya gũcoka kũnyitana. Gideon Moi muthenya wa iyo kũratwĩka nĩ anyitĩte ũgeni Kalonzo na hamwe na Kalonzo harĩ na Eugene Wamalwa na Mwangi wa Iria na metĩte gwake mũciĩ kũrĩa Kabarak mwena wa Nakuru County. Kalonzo Eugene na wa Iria mararĩte na Ikuru na thutha wa mũcemanio ngathĩti ĩno rĩga nĩ marĩ na mũthabara ũyũ ũrarĩ mũthabara wa gũthiĩ gũcemania na raia no ngathĩti ĩno nĩ ĩnoiga atĩ mbere ya mũcemanio ũyũ wa Kalonzo na Gideon gũkũ gwake Kabarak muthenya wa iyo atĩ nĩ kwarĩ na mũcemanio ũngĩ wao Kalonzo na Gideon nĩ macemanĩtie mbere ĩyo na mũcemanio ũyũ wa mbere warĩ kũrĩa SKM Center Stephen Kalonzo Musyoka Command Center kũrĩa Karen Nairobi. Kalonzo nĩ kũratwĩka atĩ nĩ athiĩte ihenya mũno nĩ hĩndĩ arageria gwĩcokanĩrĩria na no hĩndĩ aracokanĩrĩria aruna nĩgetha one kana nĩ egũkinyanĩra gwĩkĩra iratũ cia Raila thĩinĩ wa mũngano wa mũng'ethanĩro. Nĩ kũrehokwo atĩ Raila Odinga ahota gũkorwo akĩherera ũteti mũhiũ angĩgĩkorwo nĩ ekũiyũkia gĩturwa kĩa AU nĩkĩo kwĩna hĩtahĩtano nene o mũndũ akĩgeria kwĩyarĩra thĩinĩ wa Azimio. Kalonzo me hamwe na Wamalwa nĩ moigĩte atĩ o mũndũ nĩ agakorwo agĩetha gĩtĩ kĩa president no na moigĩte ũguo aya erĩ makoretwo magĩka maũndũ me hamwe. Andũ arĩa moĩ ndeto ici wega nĩ maroiga mũbango hasa haha nĩ ũrĩa Kalonzo akarũgama hamwe mena Wamalwa atĩ Wamalwa agagĩkorwo arĩ running mate wa Kalonzo Musyoka muthenya wa ira. Wamalwa ona nĩaraterathire rũrĩmĩ arakiuga kana arahithũrania ndeto aroiga atĩ nĩ metĩkanĩirie atĩ Kalonzo Musyoka nĩwe ũbatiĩ gũkorwo akĩhokerwo maũndũ thĩinĩ wa mũngano wa Azimio kũngĩgĩcoka gũtuĩka Raila nĩ ekweherera ũteti mũhiũ. Aya othe atatũ ngathĩti ĩno roiga atĩ ona matanathiĩ Kabarak marambĩte gũthiĩ kũrĩa Homa Bay. Homa Bay nĩ gũkoretwo kwĩna kĩgomano gĩa kaũntĩ kĩa Wonjoria na gũkũ Homa Bay marĩ hamwe na Raila Odinga. O rĩngĩ me gũkũ Kalonzo nĩ oigĩte atĩ tayari gũkorwo akĩoya ithenya rĩa Raila Odinga angĩkorwo Raila Odinga nĩ egũkorwo AU. No ngathĩti ĩno ĩgatarĩria gũtikĩagĩte ngucanio na gũtikwaga thigithigi maũndũ-inĩ maya mothe. Jeremiah Kioni we nĩ aregete kwĩyohithania na mwaho oro no ũmwe aroiga Azimio ti one man guitar atĩ haha ti handũ ha mũndũ wika atĩ nĩ timu na hihi na njĩra nguhĩ aroiga nĩ marĩcoka kũmenya meta timu ũrĩa maũndũ marĩgĩikara thĩinĩ wa mũngano ũyũ wa Azimio. Ngathĩti-inĩ ya Daily Nation rĩu deputy governor wa kũrĩa mwena wa Kisii nĩ ahagũrĩtwo nĩ county assembly kuga atĩ rĩu maũndũ make mothe kana kũhonoka gwake no ahonokirio nĩ Senate. MCAs 53 aya nĩo maraikĩtie kũrĩa ya kũingatithia moda na nĩ kũreragwo atĩ ena mahĩtia mana manene hamwe na ũhũthĩri mũru wa kĩwabici. MCAs 15 nĩ marageretie kũmũtetera no MCAs arĩa marakiugaga ambe ainũke nĩo aingĩ koguo maũndũ make me kũrĩa mbunge-inĩ ya Senate gerekia na marĩa meja wa bũrũri wa Kenya ta ũrĩa matarĩirio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. The president wa Russia etagwo Vladimir Putin nĩ oigĩte mbara ya Ukraine no ĩtuĩke mbara ya kĩnuclear
agĩkoma bũrũri ma Rũraya nĩ megũtũma jeshi gũteithia bũrũri wa Ukraine. Putin akĩanĩria mbunge ya Russia na aroigaga atĩ mabũrũri ma Rũraya marenda tu kũhotomia Russia kana kũingĩrĩra Russia, na aroiga mabũrũri maya ma Rũraya matiramenya ũgwati ũrĩa maretwarĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa marathaka na bũrũri wa Russia. Putin gũcokia aracokagia mĩario ĩno, nĩ mĩario yambĩrĩirio nĩ president wa France etagwo Emmanuel Macron. Macron kũrĩ mũthenya wa Jumatatũ nĩ oigĩte atĩ mabũrũri ma NATO mahote gũkorwo magĩtũma jeshi gũteithia bũrũri wa Ukraine, ona gũtuĩka ũgĩ ũcio wa Macron ona hinya nĩ wacokire kũregwo nĩ bũrũri wa America, Germany ũndũ ũmwe na Britain. Putin nĩ aroiga atĩ no ahũthĩre matharaita ma kĩniukiria kũngĩcoka gũtuĩka atĩ Ukraine ĩgũteithio, na aroiga atĩ gũtirĩ handũ oro na hamwe atangĩhota kũgũthana matharaita maya make ma kĩniukiria, gũtirĩ handũ oro na hamwe Rũraya atangĩhota gũikia bomu na ciũmbũke na igũthe. Aroigire gũtirĩ handũ oro na hamwe hangĩtuĩka nĩ hehithĩte kana hatuĩke he haraya mũno. Aroigire no ahote kũgũtha handũ hothe. Putin nĩ ararĩ na mang'ũrĩ mũno akĩarĩria bunge, na nĩ arĩrĩte atongoria a mabũrũri ma Rũraya bara ti cartoon. Macio me ngathĩti-inĩ thaa ĩmwe na ndagĩka 2. Mathaa ũkabia College kũrĩ we mũrutwo ũrarĩkirie